Edia mubira wa maguru guku bururi-ini nimegũkorwo na gĩkeno ũũ nĩ thutha wa ngucanio gatagate ga Kariobangi Sharks na Everton kwanĩrĩrwo gũgathakwo mweri mũgwanja wa mũgwanja mwaka ũyũ. Ngucanio ĩno yanĩrĩirwo nĩ munene wa kambuni ya wĩigithia ya Sportpesa Ronald Karauri. Towards this for a long time. I think one of the main things that we did when we partnered with Everton is we made them promise that they must come to Kenya as part of the partnership. Ngucanio ĩno ĩbangĩtwo gũthakwo thutha wa Kariobangi Sharks kuhota Bandari final-inĩ ya mbĩtĩka-inĩ cia Sportpesa Super kiambiriria kia mwaka ũyũ bururi-ini wa Tanzania. I'm very proud that Kariobangi Sharks won the Sportpesa Cup for the first time. There's another team that had been dominating the event for the past 2 events. And I think maybe this will be the time there will be an upset where Kariobangi Sharks beat an English Premier League at home in Kenya. Minista wa mathako Amina Mohammed nĩongereire kuuga atĩ thikari niiruteire kunyitanira na kambuni cia andũ kĩũmbe ũkũria-inĩ wa mathako gũkũ bururi-ini. I think that we're very fortunate to have this kind of partnership that we have with the corporates, and as PS has said, it takes a lot actually to attract the corporate world into sports and into partnerships with government. I think we've proved that. Ho president wa kiama kia FKF Nick Mwendwa nĩongereire kuuga atĩ mbĩtĩka ta ĩno nĩ ĩteithĩtie ũkũria-inĩ wa mũthako gũkũ bururi-ini, akiuga athaki a kĩrabu ta kia Everton mathaka ngucanio nditũ rigi-inĩ nene ya Ngeretha. Our sponsors for the Kenya Premier League, and now they're bringing Everton. And when you look in the last 3 years, the one sponsor who was putting the most in the game, and we recognize that Ronald is Sportpesa. Ngiribotera metha ya mathako Kameme TV, nĩ Ndara wa Gateri.